itora ineria kega ajomwe na wa mathioya korea nyoba inya ihofaneirio ne matweka na retu kunyitanira na mwadeki wito kuma kaunti ya Murang'a Victor Kinuthia. Victor agekoro ni uratwa mukira hihi mihango ya uhonokania ekinyeta. Thank you muno gathoni waje hia na ni moto guo wauga ni ati mihango yo honokania guku itura ine ria kiganjo wadi ya gitugicwe ni kia ubunge kia mathio ya ni arikia gutiriho u ni thutha wa mire yothe itandatu kurikia kuoneka na dagika nini hituku niguo mwire wa muiso wakorwo ukirutwo na ungirora ni ati ituika riri riumire kuria rugongo mwirorere wa Inoro TV gwiciria ni aronio wega ni muhuri bisa wito Dennis Kafiru riumire kuria rugongo mathai ni madha mugwaja sia utuko na rioka riarikia guthika mecie turerwo ni mafitha wathani wa matura ni mecie na mecie we na kuma na ndu mauma toro tondu ni akigwa kuma utuko na ndu acio mauma toro nio marikia gukorwo makirutwo na kwa mutino muru marutwo marikitie kuhuruka na mihango eno yakorwo igitongorio ni andu aitura riri aria merutira na njira nene anake na thuri manyitaneire orodo mwena maafitha kuhonoka urana na mitino na andu mekumite ngongo na ngongo tu kwenda twaranirie namwe wabiririe na ritwa ria kutwire ukumite ku na ndeto eno wa mioyo na njire hana atia nie jitagwo Jacinta nyumite kagumoini hinde ndakinya guku ni ndiamaka muno ni undu wa gukorwo kiharuruka kiraharurukire kuma kuri uguo kuma na magagaya maingi muno no ni twahirikia kuruta mire yo ya yothe uri wona ndu toyo ringi ni ndire ndona ndu toyo ringi ni ndi ndakinya guku ndona no ndamaka muno ni ndu wakona uguo thank you muno thia thia haria ngwenda tunyitanire na umwe wa jamba iria ciakorwo igitongoria mihango eno kuma utuko akoretwo kuma utuko akoretwo haha wabiririe na ritwa ria kutwire mihango eno mwamitabania na njira hana atia wabere jitagwo muvena Steve ni kanete kofia ni ara makinyo ne ya ni manyona thank you nyu murajira ria jitagwo muvena junior kana Steven Kimani guko ni kuomucie emuturangio na tuhana murona nginya mundu uyitwo wairagwo ari haha wabere nyambe juge kiundu kiria twona thini waikaru tutire twona na wakeri ni twagiika muno haha turi ona ndiwe kana Victor ni akumira no ndoro athinda githingura maguru wathatu ni tukwenda kuaria na mundu ugwitwo gavana kuma ria tungira thiini waikaro giki tutire twona ona hamwe ona mundu tungihurira thimu twaoi mara matiroya imagine ni tukoragwo tukiruta wira ucio kungiruke mbere thirikari ya Murang'a haria muri mujithii ni uria munene gavana mungite muikurukite nginya kienda wambere mugwenda mwiciria andu itura riri tondu ni turamutaragaragita mathina ma itura mungiwa kuigwa uria kwarurukite koguo ni ndiro na mundu ta uyu nadie ga undu ucio ni tu mundu ndu ndu tumagetie muno hango eno mwa mitabania na njira hana atia mugwikaga atia reke njuge mibami hango ni tu mitabania na njira nditu muno tondu ni wakiona ndoro uria kihana anake ni maumirire na matuika aguka na matuika akurutira na wakeri kindu njuge ati anake ri magukite na ndu ri magukite thini wa ikaro giki ni mananganite juu chini na matigirira miyo yothe ni atuika yakumira na tutete mioyo ya ndu atandatu na utuku mweri ti undu munini ithu ni guthatu guthitwo turi ta ndu a mathioya wakeri iyo ira ni ndiraritie uhoro wigi barabara iria uhoro wa barabara iria itu ni irakoretwo eti drugeta muno na ndiratuma kaundu kau nginya nenda-ini no ndirairio wa na ndiukaga ni mburugwa iciao ndinamenyania koguo kirukia mbere aria maranjaririe miario mararirie ti miega ona utuika ni utiha ndiraiga no ni turathinika gwiciria ni waigua marakara ma aikari aitura riri kuona nio makorwo makiruta mihango eno ngwenda twaranirie na muikari ungi na njira nguhinduka mbegu thii nitukwaria nawe ritwa riaku twire ta muthuri wa itura kiundu ta giki mwakiyukia na njira hana atia amaritwo njitagwo Koriki wa Nduru ndi nyumba kimwe wa itura riri mbura ĩno ĩrambirie kuma iratha ikũmi na ĩmwe ĩraura gũka kũhoboka rĩ nĩ ikwa rĩragambire kũragambire ngwa nene mũno mũno irurumĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ kĩndũ ta thaa mũgwanja njũke na macini tũhatũre mũndũ wĩ mĩtĩ igũ kũbeirwo nĩ mũtĩ ndarora ũrĩa kũhana gũtingĩra thiĩkire niĩ ndetera gwĩkinya thaa ikũmi nĩguo maugire mbu nĩguo andũ moungire rĩu kũringana na ũrĩa tũngiuga ta mwena wa administration nĩ andũ mathame mambe metherwo handũ MCA nĩ auga na MCA witũ nĩerutĩra mũno tondũ ndindaigua mũndũ ũngĩ ũrutĩte o kaũndũ ona kamwe ga gũteithia itũra no MCA nĩ akugĩte ona indo cia kũhonokania ciaga nĩ agũcoka mũhuko erutĩre arehe indo ciake cia kũrũ tondũ agerio ũteithio wothe waga no tũkwenda kũũria atĩrĩrĩ rekei na ithuĩ tũroragwo handũ hothe hena gathĩna na kondeka gakerwo na ihenya njĩtĩkĩria tũrĩkie na MCA wa gũkũ MCA onokorwo mĩhango ĩno nĩ yatirihwo na no njũkire hau
no jukira guko ndoro ndirareka mundu akinyokie haya ukwa MC atureke tunajira ritana ria ku kuri andu aria meri okundu guko kuhururuku kumori atia okay ah wabere nitonye dwini mwagwaira go ni MC wa ikaro giki owo ikaro kimarauga ni marakarite muno ni uko hiya ni tondu athirikari ino ndi imwe wayo no no julia dwaitu atiriri aya me muno wa guki muno wa kienda wa ruwi wa farafara itikirai guthama muthiku uria itha kuria ngutu ngutu pa ngutu primary kwina na tufagite ku na da kwa na isuraiku kundu magithie ku na kuria kundu gugwitwo muthitu polytechnic itikirai guthie ikaro keu nigetha tuhonokie me tutikwenda tondu bwene ba mathaa mangi na utakura kiu ta thaa ikumi tutikwenda horo wone kiringi no ni gucokia ngatho ni tondu wana kiothe ikaro giki ona atumia ona iretu na andu othe maruta wira maruta nyuma makiambiriria nyuma kiroko tene muno na mewe tatatua memere tatatuluta ikaro giki niyo meka maundu ona utena machine no gavana ya tuma rescue team otho ni magioka twakirikia wira uyu na no wega gatho ni jitikiria tu turikia na afitha wa kuma kuria ruhongero wa kuhurana wa mutharafa mutune kwa majina yako kwa kifupi. Kwa majina ni Immaculate Teba, mimi ni mratibu wa Kenya Red Cross hapa Murang'a County. Kwa saa hizi tumefanya response mahali hapa na ukiangalia it's not a pleasing sight, si mahali pa kupendeza, ni mahali pabaya sana. Na tumeweza kutoa miili sita ambao tumeweza kupeleka Kireine Funeral Home, na kwa saa hizi ningeweza kuhimiza wana kijiji wa Kiganjo tuweze kuhamia mahali pale kwa polytechnic. Kama Red Cross tutawasaidia jinsi tutakavyoweza ili kuhakikisha kwamba mnaendelea na maisha yenu jinsi ilivyokuwa. Yeah, asante sana. Thank you muno. Kwesiria no akigua uria maundu maikaire gathoni na ni ati nitugukorwo kana mihango ya kuhonokia mere yacio atandatu aria meguthikito ni ituika riri ni arikia gutirihwo unyitarinini wa aikaria itura riri hamwe na maafitha angi ahonge itiganite na ni undu wa mohoro maria megukorwo makirumirira ni tugukurehera mohoro na njira nginyaniru andu ni hamu uri bisa witu Dennis Kafiru kuma guku kiganjo mathio ya county ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia gucokeria mwaro Nuthia ni undu wa riboti ona tugakiendithiria ona pole citu kuri aria mahutitio ni matuika macio na mwiroreri riu tugukorwo tukiingira thiini wa direct itu muthenya wa umuthi gutware mukiro uria ungi wa studio kuri Gishimo Joseph uria gututaririria na mbere